Ari ruhonge rumwe ruria runyitite itemi nene hari gukura gwa bururi, uthunduri wa njira itiganite cia waaki-ini undu ungiteithiriria hanene hari makinya maria marahuthika kuona cikaro na mabarabara ni mathondekwo. Cemania na James Mwangi kuma kaunti ya Naikuru uria urikitie kio giake hari uthondeki wa mahiga maria mahuthikaga waaki-ini utiganite. Riciria ria gwaka ngiri cia mithemba ino riokire ni undu wa maundu matiganite. Wa mbere, thogora wa ngiri nyingi ni ukoretwo wi iguru, ta mahiga ngiri cia mahiga maya ma gwitå bahati ni rukoretwo ru iguru muno. Mwangi ambiririe na uthondeki wa mahiga o manini undu uria wathirio thegete kwa mahinda. Ndeciririe uhoro wa high density hollow blocks na nicio ndakiambiririe kwambiriria na gwaka tunyumba tunini ngicoka ngikinya hari ngiri. Ndonire korwo nyumba no yakwo na hollow blocks ngigeria na rugiri rumwe, na toria murona rugiri ruru rwi thutha wakwa ni umwe wa ngiri icio na hena nyingi makiria. Niguo gutaukirwo uria wira uyu hanikaga, Mwangi agaitika gutariria makinya maria moyagwo thimiti na muthanga ungigatuika ihiga. Twenja mitaro, tugakoroga mitaro kana tugekira kindu gitagwo blinding, twarikia hau tugacoka tugekira thimiti na kwambiriria muthingi kawaida. Uthia ta kothi 3 kana 4 gugitegemea na area ya uria hana. Kwa ihinda riri to waki wa nyumba kuria mahiga maya marahuthika iri ni nginyagia mithemba ingi ya miako. Ngirora muno barabara citu cia rami ona mataraca maya marathondekwo mothe marahuthira thimiti na blocks. Ona ngirora super highway ta interchange ino irakoya Naikuru, blocks nicio ciramba guthondekwo na nicio cirekirwo ta retaining walls haria ona kagoto na maundu maingi marekirwo thimiti niguo urahuthika. Waki kuhuthira mahiga maya ni uteithagiriria hanene makiria hari gutigirira mubango wa waki ni woya kahinda gakuhe makiria handu ha kuoyaga miaka mingi. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Bataru wa Mwangi.